Eh, huko kwa mwenzangu. Oh. Joseph Waithaka nĩ mũikari wa itũũra rĩa Gacororo Juja kaũntĩ ya Kiambu. Ĩĩ koguo koguo kũhiana ũguo rĩ, gũkũ nĩ kũrĩ kwarĩ na deformity, kwarĩ na ciara icio ithatũ. Gũgĩkĩrwo there is a pin ndagĩtarĩ mekĩraga kũgũrũ kũu gũtiga grow makĩria hau. Oh, no gũkũre makĩria? Pin ĩyo ĩngĩrutwo no gũkũre makĩria. Waithaka aciarirwo arĩ na thĩna wa magũrũ, ĩndĩ wathe wake ndwanamũgiria gwĩka maũndũ make o ta mũndũ wa kawaida. Waithaka na ũrĩa nĩ injinia mũnene wa mĩako, aciarĩirwo na akĩrererwo Mang'u kaũntĩ ya Kiambu, arĩ mwana wa mwanya mũno bamĩrĩ-inĩ yao, kuona harĩ ciana-inĩ ciao ciothe, nowe warĩ na thĩna wa magũrũ. Kũmenwo, gwĩtigĩrwo nĩ andũ ona gũthutũkanio nĩ mamwe ma mathĩna marĩa Waithaka anagerera agĩkũra kumana na thĩna wake wa magũrũ. Gũkũ nĩkuo kũgũrũ gũkoragwo ũkĩhũthĩra. Gũkũ ona ũngĩthukia ũguo nĩ ũkũigua this 4 to 5 kgs. Mtazamaji, ma nĩ kũritũ ĩ. So, haya nyita nyita o ũguo. Ndĩrenda tuone rĩrĩ, haha ũguo, haha ũguo harĩa ũharũkagia. Rĩu haha sponge ĩno ĩkoragwo ya gũteithĩrĩria ndũkahihinywo nĩ the plastic one na nĩyo ĩhũthĩkaga ta thogithi. Ona thengia wake gũkorwo arĩ na wathe wa magũrũ, arandarĩria we gũtirĩ ũndũ wanamũrema kuona anaruta mawĩra matiganĩte ta gũkua mahiga ma kware, gwaka na wa kũmakania mũno nĩ atĩ atwarithagia ngari ahana ũũ. Yes. Kũgũrũ gwaku nĩ kũrĩ kwauma? Ĩĩ rĩmwe ngĩthaka mũbira ndĩ kĩhĩĩ twĩ primary tondũ I was a sports person. Ĩĩ kwanauma ngĩthiĩ ngĩ score goal. Rĩu handũ ha goalkeeper kũnyita mũbira ateng'ereire kũgũrũ. It was a Arandarĩria thutha wake kũhikania na gũtanahĩrwo na kana ga kahĩĩ. Aciari a mũtumia wake nĩguo mamacereire na kũmenya Waithaka nĩ arĩ thĩna na kumania na mũthenya ũcio kĩhiko gĩake kĩa mĩaka ĩna nĩguo gĩacokire gũthira. Rĩu nĩ mangorire itarĩ magũrũ na kaũndũ kau kinya ũmũthĩ ũyũ gatirĩ kametĩkĩra, gatirĩ kamaingĩra hakiri-inĩ. Na mũirĩtu ndamerĩte. Rĩu niĩ kũringana na ũrĩa ndĩciragia kana ũrĩa njĩkaga atĩrĩrĩ, nĩ makinyire handũ kinya makĩenda gũbunja ũthoni ũyũ. Hihi nĩkĩ gĩatũmire kĩhiko gĩkĩ gĩthire? Mũtũrĩre wake na andũ a nja ũkoretwo ũhana atĩa? Hihi nĩeĩtĩkĩrĩte? Nyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa rũgano rũrũ rwa mwanya tũkĩmenya hihi mũtũrĩre wa Waithaka ũkoretwo ũhana atĩa. Imagine. Karibu sana muno mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media, ngunyite ũgeni na nyambe ngucokerie ngatho cia mwanya niwe uthiaga na mbere na gukorwo ukirorera mohoro maitu. Ngwiraga we ukoragwo uri gitumi giakwa gĩa gukorwo ngĩhungura ng'ongo na ng'ongo na itoka ciothe cia bũrũri witũ wa Kenya, nigetha ngatigĩrĩra atĩ nĩ ndakũrehera mohoro marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka, mohoro ma hinahi, ona tũgagĩkorwo tũgĩka feature stories, ng'ano cia mwanya ona cia gũkorwo cigĩkũhengera mwĩhoko. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a na mũthenya wa ũmũthĩ njerete kũndũ kũĩkaine ta Juja, gĩcagi kĩũĩkaine ta Gacororo, kũrĩa ndĩkĩrĩ na mũthuri ũyũ ũkĩrĩ haha ũguo. Nĩ mũthuri wĩna rũgano rwa mwanya mũno mũno makĩria, na itanamba gũkwĩra nĩ rũgano rũrĩkũ rũrũ akĩrĩ naruo, ngwenda nyambe ndĩmũnyite ũgeni atũgeithie na atwĩre etagwo atĩa. Karibu sana. Asante sana, niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Joseph Keba Waithaka wa Njũgũna na Mũrugi. Na nĩ ndacokia ngatho mũno ona nĩ gũkorwo ndĩ wa mwanya mũno gũcagũrwo gũka interview ta ĩno. Yes. Wow, asante sana na tũkũnyita ũgeni mũno mũno. Yes. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Waithaka rĩ, nĩ twoka nĩ twagũkora ngwenda ũtwĩre hihi waciarĩirwo kũ, ũkĩrererwo kũ, ũgĩthomerwo kũ, ũgĩthomera kũ? Yeah. Niĩ ha gũciarwo ndaciarĩirwo thibitarĩ-inĩ wa Gĩkũyũ. No, no thibitarĩ-inĩ wa Kiambu, Kiambu County. No kũrerwo ndereirwo Mang'u, itũra gacagi kanini getagwo kwa Njui Mĩtero. Ngakũrĩra kũu na mami witũ akandera o ta ciana iria ingĩ na gĩtĩo na discipline ĩrĩa yagĩrĩire. Yes. Wow. Haya, ngwenda tũcoke haha ũguo ha gũciarwo. Nĩ tũrona we wĩ mũndũ wa mwanya mũno mũno makĩria, ona mwĩrori atarĩ arakuona, wĩ mũndũ wa mwanya mũno mũno makĩria. No nyende hihi ũkorwo ũgĩtũtarĩria kana ũguo ũhana nĩguo waciarirwo kana hihi condition yaku yokire thutha-inĩ. Ke njuge wĩira wa ma niĩ ndaciarirwo ũguo hiana. Kũgũrũ kũmwe kwarĩ gũkuhĩ, kũu kũngĩ kwarĩ deformed. Na nĩguo o ta mwana ũrĩa ũngĩ ndaciarirwo ndĩ disabled, but I don't call myself disabled. Niĩ ndĩĩtaga abled differently, tondũ gũtirĩ ũndũ itangĩka mũndũ wĩna ciĩga ciothe cia mwĩrĩ atangĩka. Na ngacokeria Ngai witũ ngatho na mami witũ ngatho nĩ ũndũ wa kĩrĩa magereire makĩndera. Negativity ĩrĩa magereire makĩndera, no they still kept on encouraging me that I should be a person in future. Yeah. Wow, rĩu nĩ waciarwo Waithaka, aciari aku toguo wagĩtwĩra nĩ mambia gũkũrera, ona maybe na negative maybe comments kuma kũrĩ andũ a itũra. Nĩ wakũra, nĩ ũgũthiĩ cukuru? Niĩ nĩ ngũthoma o ta ciana iria ingĩ. Wa mbere ndanjĩrĩirie thukuru natharĩ, thukuru ũgwĩtwo Gĩkĩndũ Primary School. Ngĩthoma kũu tamu ĩmwe. Nĩguo rĩu my father erĩirwo nĩ mũratawe he thukuru ĩ harĩa Thĩka, ĩtagwo thukuru wa Joy Town. Na rĩrĩa athire onire ciana ciĩna wathe mũnene ona gũkĩra wakwa. Na nĩguo etĩkĩrire kũndwara thukuru ũcio, na kuma thukuru ũcio nĩ ndathomire o wega ta ciana iria ingĩ, tũgĩteithanagia na ciana iria ingĩ ciĩna wathe, tondũ thukuru ũcio yarĩ nisaidie nikusaidie na ujisaidie. Ndeithia ngũteithie na wĩteithie. Rĩu tondũ nĩ ndonekanaga nĩ niĩ ndarĩ mũndũ ona despite ndĩna wathe wakwa ndonekaga tarĩ niĩ mũndũ ũrĩa abled makĩria gũkĩra andũ arĩa angĩ rĩ, nĩ ndateithagia ciana iria ingĩ mũno. Na gũkorwo ndĩ always been positive minded, ngĩkorwo ngĩhota gũthiĩ na mbere na mathomo makwa na nĩ ndathomire. Hĩndĩ ĩno rĩ, hĩndĩ ĩno rĩu ũrathoma gũkũ kwa nisaidie nikusaidie ujisaidie rĩ, nĩ thaa icio wĩ natharĩ kana bado? Rĩu nona kũrĩa Gĩkĩndũ ndahingũrwo ndahingũrithio thukuru ndĩ natharĩ term one. Ĩ, term one. Term two ngĩthamio thukuru ngĩtwarwo thukuru wa Joy Town. Na rĩu ndĩ thukuru wa Joy Town nĩkuo ndathomeire kinya ngĩrĩkia class 8. Ĩĩ. Rĩu kumania na hau ndarĩkia class 8 ndekire kĩgerio na ngĩ perform. Ngĩtwo Mississippi High School that is in Mombasa. No ngĩra baba witũ anga kũu nĩkuo ngũthiĩ niĩ ndikwenda thukuru. Ndũkwenda thukuru. Rĩu nĩ ndabocirwo rĩu mwarimũ agĩthiĩ akĩigua rũgano rwakwa tondũ the head teacher they were very close with my father and also I was very close to him. He decided to kũnjũrĩria kana kwĩna space rĩu Joy Town Secondary. Na luckily enough nĩ kwarĩ na space na ngĩ-admitwo Joy Town Secondary. Na gĩthomo gĩakwa gĩgĩthiĩ na mbere na Onakuo nakuo kwarĩ na ciana cia wa ciĩna wathe, ona gũtuĩka nĩ kwarĩ na twamĩtaga twametaga regulars. Regulars nĩ andũ arĩa matarĩ matarĩ na wathe, nĩ moyagwo thukuru ũcio nĩgetha moke mateithie kũ moke mateithie arĩa mena wathe mobility yao. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ, tũta okay, wĩ haha ũguo wamĩta Joy Joy Town. Joy Town. Ĩĩ. No nĩ watwĩra nĩ wetwo kũrĩa ũguo Mombatha na waiga ndũgũthiĩ. Nĩkĩ kĩarĩ gĩtũmi gĩaku gũkorwo ũkĩrega gũthiĩ kũu? Gĩtũmi gĩakwa gĩa kũrega gũthiĩ gũkorwo ngĩthiĩ Mombatha nĩ atĩ nĩ kuona ndonire thukuru nĩ ũraihĩrĩirie, na niĩ ndiikarĩte mũtũrĩre wa outside my divinity, like ndiikarĩte mũtũrĩre handũ itangĩguthũka nyone mũciari kana itangĩguthũka nyone andũ aitũ. Oh, koguo wonire wathiĩ Mombatha nĩ ũkũnyitwo nĩ homesick. Nĩ ngũnyitwo nĩ homesick. Rĩu rĩ, rĩu ndanyitwo nĩ homesick na kũu gũtirĩ andũ aitũ rĩ, ngũgĩka atĩa? Ĩĩ. Haya, nĩ wathoma form 1, form 2 gũkũ Joy Town. Yes. Aha, mũtũrĩre ũhana atĩa? Na hihi no nyende ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, o ũgĩthoma wĩ Joy Town rĩ, rĩu secondary watwĩra nĩ kwarĩ na regular, andũ matarĩ na mawathe. Mamoyagĩrĩra atĩa? Nĩwona andũ acio matarĩ na mawathe kũrehwo thukuru ũcio nĩ kwarĩ a lot of mental challenges for them, tondũ aingĩ ao mationete andũ mena wathe, mationete andũ mena wathe. Kĩoguo kũ accept andũ mena mawathe kwarĩ kũritũ mũno kũrĩ o. No finally nĩ mokaga maka adjust na makarĩrio nĩ arimũ, maka counsel, and they later came to accept who we are. Yes. No matia mũ mishandle-aga ũguo? Aca. Wanacemania maybe na gĩ challenge wĩ cukuru ũguo, ũkona mũndũ tondũ e sawa nĩ arakũ mishandle? Ke njuge thukuru icio cierĩ, kuma primary nginya secondary, gũtirĩ mũndũ ingiuga wa mishandle-aga ũrĩa ũngĩ, tondũ ithuothe twarĩ kũu tũteithanie na tũ make each one's life brighter, tondũ nĩ twaragĩrio nĩ nao arimũ marĩ very close, nĩ matũheaga counseling enough. Kĩoguo gũtirĩ hĩndĩ yona ĩmwe ndĩ ndaigua case ya mishandling ya Joy Town. Ĩĩ. Wow, that is very nice and encouraging. Apart from rĩu gũkorwo wĩ cukuru rĩ, I believe kũrĩa mũciĩ he ciana mwaciaranĩirwo nacio kũu gĩcagi-inĩ, na hihi mwana e sawa, maybe ndarĩ na ndahana ũrĩa we ũhana. Ciana icio nacio maybe mwareranĩirio atĩa? Mamũiyũkagia, nĩ mamũiyũkagia? Ndiahiũkagio, tondũ ona kaingĩ tũgĩthiĩ gũthaka mũbira wa ihĩĩ na kũu, nderagwo nyambe njikare kando, we ndwĩhota gũteng'era. Nĩ nderagwo maũndũ maingĩ marĩa kĩrĩa ndamenyaga niĩ no hote, no o makona ndingĩhota, na especially ta mũno mũno kũiguĩrwo tha. Na ongorwo he kĩndũ ndamenete ona ngĩkũra, niĩ nĩ ndamenete, ona ũmũthĩ ũyũ nĩ menete kũiguĩrwo tha. Kũiguĩrwo tha, aha. I don't like people who are feeling sympathy for me because I'm just like any other person. Yeah. Wow. Hĩndĩ ĩno ũgĩthoma rĩ, nĩ tũrona kũgũrũ gwaku kũmwe nĩ gũkuhĩ na kũu kũngĩ watwĩra Nĩ deformity yarĩ nakuo. Ĩĩ. Okay, wathiaga atĩa, kana hihi mũthiĩre waku wakoragwo ũhana atĩa? Ke njuge niĩ ndanathiĩ na wheelchair. Wheelchair ndĩ primary. Ndathiĩ nayo at around 4, 5 years. Then he ndagĩtarĩ wokire wa kuma, nĩ twaceragĩrwo nĩ mandagĩtarĩ ma kuma Kikuyu Hospital na Kijabi Hospital. So he ndagĩtarĩ ũmwe, may his soul rest in peace, Dr. Topo, arĩ Mũnjamani. Nowe wetĩkaga surgery. Nĩ okire na akĩona magũrũ makwa na akĩona how strong they were. Hau nĩho a recommendire kana no hũthĩre artificial legs. Artificial legs rĩ, nĩ ndahotire gũthiĩ gũthimwo, of which one artificial legs was very costly, tondũ I think by then one artificial legs were costing around 180,000. One. Yes, one. And you see, I have both. So my parents, I think my dad took a loan and ngĩthiĩ ngĩkĩrwo magũrũ. Ndekĩrwo magũrũ ngĩrwo ndaremirwo kũrũgama tondũ stability yakwa ndĩarĩ strong. Ngĩheo crutches nĩ Dr. Topo. I was donated a crutches by Dr. Topo. Crutches icio ndacihũthĩrire wiki 2, ngĩona ĩ no hote gũthiĩ, ngĩiga ĩmwe thĩ. Wiki ya gatatũ ĩyo ĩngĩ nĩndamĩtete. Rĩu rĩ, okay, no ũhote gũthiĩ using the artificial legs kana gũthiĩ rĩu we na magũrũ maku menyewe kana? Niĩ I'm able to walk with my artificial legs. There's nothing that I can't do with my artificial legs, even driving. Haya, hau nĩ tũgũka. Rĩu rĩ, ndenda ũtũtarĩrie haha haha harĩ rĩ, nĩ waheo crutches no within 2-3 weeks nĩ ũcitete. Yes. Rĩu wona nĩ ũrahota gũthiĩ na magũrũ Na maku magũrũ menyewe? Na magũrũ ĩhĩ, ndahota gũthiĩ na artificial ici ndaheo. Oh, ũrekĩra artificial na Ndĩrekĩra ũgathiĩ na artificial nĩ ũndũ wa balancing rĩ, na ndimenyerete ũritũ ũcio wa artificial rĩ, stability yakwa yarĩ thĩ, nĩkĩo ndaheirwo kĩ crutches. No rĩrĩa rĩu ndamenyerire gũthiĩ na my artificial legs without them crutches, nĩguo ndaciteire, ĩĩ. Wow. Haya, nĩ warĩkia kĩrathi gĩa form 4, mũndũ gwĩtwo Waithaka. Warĩkia, nĩ warĩkia na watwĩra kũu nĩ mwaiyũkĩtio mũno nĩ arĩa mwathomaga nao, arimũ anyu. Warĩkia form 4, nĩ ũgũthiĩ na mbere na gĩthomo gĩaku kana gĩthomo ũkũrĩkĩria hau? Niĩ ndarĩkirie form 4 and I performed. Ndingiuga nĩ ndaperformire wega, ndingiuga nĩ ndaperformire ũru, no Hapo average. Ndarĩ hau average. Ndathire college na nĩ furthered my education. I did a diploma in mechanical engineering. Yes, na thutha ũcio nĩ njokete ngeka another diploma ya civil. Civil engineering. Yes, ĩĩ. Rĩu ona rĩu ndĩ kĩrathi, no ndikwamba kuga kothi ĩrĩa ndĩreka thaa ici. You mean nginya ũmũthĩ no ũrathoma? Ona ũmũthĩ ũyũ no thomaga, but I do attend ciĩtagwo atĩa, remedial classes ici cia hwainĩ. I do it online, ngathoma, ngeka kĩgerio online na ngamakĩrwo. Ĩĩ, na ũkahĩtũka? Ĩĩ. Ndũgũaga? Icio ndigũaga, ndirĩ ona gĩtirĩ kĩgerio gĩa college ndĩ ndagwa. Ĩĩ. Haya, nĩ weka civil engineering na Mechanical na engineering. Mechanical engineering. Ĩĩ. Haya, nĩ waingĩra andũ-inĩ rĩu? Yes. Haya, nĩ tũramenya andũ-inĩ tũkoragwo tũrĩ andũ mĩthemba mĩingĩ. Nĩ ũkorana na mũndũ wĩna ma stress make, akoragwo na behavior cihana ũũ, nĩ aiyũkagia mũndũ tawe ũguo ũhana, nĩ ũngĩ nĩ agũgũthara o ũguo. Rĩu waingĩra andũ-inĩ after kũrĩkia college, no nyende ũtũtarĩrie mũtũrĩre ũcio naguo wahana atĩa waingĩrana na andũ aya na gũkũ nja. Well, mũtũrĩre ũcio warĩ mũritũ, mũritũ biũ, and that is where I'll come to appreciate my teachers all through from primary to high school, because sababu nĩ manyonirie how to handle issues na we mwenyewe kwĩĩtĩkĩra. Ũndũ wa mbere, gũka gũkũ nja ũteĩtĩkĩrĩte ta makakinya no wĩite. Yeah, very true. Tondũ each and every time you are facing a negative attitude, yani gũtirĩ kũndũ gwaku kwega, kũrĩa guothe wathiĩ gũtirĩ kĩndũ kũndũ gwaku kwega, hĩndĩ ciothe no negative energy. Rĩu I learned to live with the negative energy, and the best part of it, I remember my moms once told me, "Can you make that negative energy to be a positive energy to you, not to them, to you? Take advantage of that negative energy and make it positive." And that is how I am able to survive until today. Kũndũ kũingĩ mũno tũthiaga mũndũ akadisguisewo. Kũndũ kũingĩ mũno ũthiaga ũkaigua nĩ waikĩrio tũmĩario. No rĩu ũngĩreke mĩario ĩyo ĩingĩrĩre gũtũ gũkũ, ĩikare mũtwe waku, ta maka nĩ ũkũgiĩka, na ta maka nĩ ũkwĩita nĩ stress. Ndũkũhota kũ move on. Ĩkaga, mĩkaga sure gũtũ gwaku nĩ kũrĩ gĩcungi. Atĩ ũgacunga maũndũ marĩa mega na marĩa moru ũkarega maumĩre gũtũ kũrĩkũ? Kũu kũngĩ. Na nĩguo mũtũrĩre wa thikũ ici ũhiana. Ũtangĩka ũguo, ndũngĩhota gũthiĩ haraihu na mũtũrĩre waku. Ĩĩ. Haya, rĩu rĩ, atĩrĩrĩ, nĩ ndĩramenya o ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũkũra rĩ, hihi ta rĩngĩ, okay, I don't know, but nĩ ũgũgĩtwĩra, ta rĩngĩ mwĩrĩ waku nĩ ũrathiĩ ũnenehete, na nĩ watwĩra nĩ waheirwo artificial legs wĩ high school. Nĩ high school. Hihi nĩ wathiaga ũguo ũgakora nĩ waneneha ta rĩngĩ kũgũrũ kũmwe nĩ kwambia gũkũhihinya nĩ ũndũ wa ta rĩngĩ the physical changes cia mwĩrĩ waku ũgacenjia? Hĩ, reke ngwĩre, ti anga ndanahihinywo. Wanahihinywo? Wega biũ. No rĩu kĩrĩa gwĩkaga rĩ, magũrũ maya rĩ, kuma ndagũra kwa mbere rĩ, nĩ twacokire tũgĩka research na tũkĩona he kũndũ kũngĩ magũrũ maheanagwo for free. Na wenda gũcenjerio depending on your weight, depending on your, magũrũ maya ũthondekagĩrwo depending how fat are you, how slim are you, how heavy are you, nĩgetha makahota kũ hold weight ĩrĩkũ? Ĩrĩa wĩnayo. Ĩrĩa wĩnayo. Rĩu kwĩragwo rĩu kũringana na weight ĩrĩa wĩnayo na ũtungu ũrĩa wĩnaguo, kaba ũcekehe gũkĩra gũtunguha tondũ watunguha magũrũ maya no marĩkũhihinya rĩu ũgũbocwo gũcoka kũheo mangĩ. Na nĩwona rĩu ĩyo nĩ waste of resources tondũ rĩu nĩ ũratũma mũndũ ũngĩ wĩna wathe na wĩna bata na magũrũ macio ndakeke atĩa? Ndakone advantage ĩyo. Rĩu mũndũ kĩrĩa niĩ personally kĩrĩa njĩkaga I usually watch my weight na ũtungu ndikanenehe mũno kũringana na kũgũrũ gwakwa ũrĩa kĩrĩa. And I usually do a lot of exercises. I'm a sports person. Yes. So I usually do a lot of exercise to watch my weight nĩ ũndũ kũgũrũ nĩ ũndũ nĩgetha ũ maintain handling ya kũgũrũ kũrĩa. Tondũ those raw materials they are not available. They are not locally available, they are imported. Rĩu nĩwona rĩu ũngĩ mismanage nĩ maũndũ nĩ megũthũkana. Ĩĩ nĩ magũthũka. So far we ũcenjetie maita maigana? Hĩĩ, niĩ ta maka nĩ njenjetie kuma 1990 kĩ, 1998. Every year I've been changing. What do you mean? Yes. Every year? Every year. Those are Nginya ũmũthĩ 2024? Ĩĩ kinya 2024 ndagĩrire kũgũrũ kwa mwaka ũyũ last year December. Kũrĩa rĩu ũrahũthĩra thaa Kũrĩa rĩu ici? ndĩrahũthĩra thaa ici. Atĩ kũgũrũ kũrĩa ũrahũthĩra rĩu mwaka ũyũ wakũgĩrĩte last year? December. December. Yes. Atĩrĩrĩ Waithaka, watwĩra kuma 1999 1998. 1998 nginya 2024 ĩyo nĩ mĩaka igana 20 kĩ? Ndiũĩ. Rĩu rĩ, ũcenjetie o mwaka o mwaka o mwaka. Ũcenjagia maybe nĩ ũndũ wa weight yaku kana nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga ũcenjie o mwaka o mwaka like ndũrahũthĩra kũgũrũ kũmwe mĩaka ĩrĩ? For 26 years, because those are 26 years, obviously no ndĩragĩkũra. No ndĩrakĩraiha, no ndĩragĩtunguha. Na maũndũ macio mothe nĩ mandibaga, nĩ makoragwo me determinant yaku ya gũcenjerio kũgũrũ. Na kũgũrũ kũu reke njuge life span yake ĩkoragwo ĩ kwa mwaka ũmwe. Ĩĩ especially gakinya gakoragwo ona no depending na ũritũ waku, gakinya kau no gathiĩ mwaka ũmwe or less. But life span yake ĩkoragwo ũhũthĩrĩte wega biũ nĩ mwaka ũmwe. Tondũ no ta magũrũ ma ngari nĩ mathiraga. Ĩĩ nĩ mathiraga ũgacenjia. Ũgacenjia. Wacenjia rĩ, rĩu ũgekĩra tũciĩtaga chrome njerũ. Haiya, chrome. Ũgekĩra chrome njerũ. Yes. Na mũtũrĩre ũgathiĩ na mbere and you continue on with your life. Yes. Wow. We, Mwĩrori nĩ rũgano rwa mwanya mũno mũno makĩria. Ndiramenya kana he kĩndũ ũrakorwo ũgĩthoma mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩkĩo ngwĩrire ũmũthĩ njugire ndĩrakũrehera rũgano rwa gũkũmĩrĩria, rũgano rwa gũgũ you know, rũgano rwa gũgwĩkĩra hinya mũtũrĩre-inĩ waku we ta rĩngĩ nĩ wĩiraga nĩ ũrĩa ũhana, ta rĩngĩ wĩna mwana ta rĩngĩ wĩ maybe disabled, na hihi nĩ ũremagwo nginya nĩ kũmũtwara nakũu nja. Yes, mũndũ ũgwĩtwo Waithaka, nĩ warĩkia cukuru, nĩ waingĩra andũ-inĩ, mĩaka no ĩrathiĩ, na nĩ tũĩ kũringana na ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ nĩ ũrabatara onawe gũkorwo na bamĩrĩ, maũndũ maku, wĩra. Nĩ ũgũcoka, kana twambĩrĩrie tũtanakinya ha bamĩrĩ rĩ, nĩ ũkũingĩra wĩra na nĩ weka engineering? Ngwĩre ma na ndigakũhenie, the Kenya we are living today is very harsh to everyone. Niĩ kinya ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndandĩkwo nĩ mũndũ. Niĩ nĩ niĩ ndĩrutagĩra mawĩra makwa. Ndiĩ kuma nyume thukuru niĩ ndiĩ ona ndirĩ ndaciria Kwandĩkwo. Kwandĩkwo tondũ niĩ ndonire maratathi marĩa na mbia iria ciothe ndahũthĩrire ngĩetha wĩra, tondũ ũcio nĩ wĩra wa gwetha wĩra. Yeah, very true. Ngĩona ka opportunity kamwe hĩndĩ gwetĩtwo AGM kana public participation ya andũ a disability Gatũndũ North. Nĩ ndahotire kũria ciũria nyingĩ tondũ andũ a gĩcagi matiũĩ gũthoma, aingĩ ao mahingĩirwo manyũmba na mĩciĩ, kĩũguo metwo rĩ maumĩrire arĩa marĩ akũrũ, kĩũguo matiũĩ bũrũri ũthiaga atĩa. No niĩ nĩ nda luckily enough niĩ nĩndagĩire na mũciari ũkũni expose kũrĩ andũ na ngahota gũthoma maingĩ kũrĩ andũ na social media. Nĩ ndahotire kũria tu ciũria nyingĩ na kũringana, I remember that time kwarĩ na public participation, the person who was holding that public participation arĩ mũnene wa Labour Gatũndũ North office, etagwo Madam Mary. So I asked a lot of questions of which onake mwenyewe he imwe aremagwo nĩ gũcokia. Nĩguo atũrire okire na idea nona tũkurubu tũtũ twĩ ĩtagwo an umbrella of the groups ĩtagwo CBO. CBO ĩno rĩ nĩ yahotire kũhe empowerment na tũgĩtwarwo hĩndĩ ĩmwe tũgĩtwarwo kũndũ we yarĩ seminar and I learnt a lot. By that time before thiĩte kĩrĩa rĩ ndarutaga wĩra wa Kware, ngĩigua rĩu ngĩruta wĩra wa Kware rĩ, ndĩ off ndathiaga gũcera cũcũ, ngĩigua kwĩna kwĩna public participation. No niĩ ũranyona haha kinya nĩ njikĩtie mahiga Kware. Atĩrĩrĩ, nĩguo ngwendaga gũkũria, Kware ũraruta wĩra wa gwĩka atĩa? Gũikia mahiga? Kũrũndi mahiga, kũrũndi rori-inĩ. Atĩa? Ĩĩ, ĩgũikia. You mean? Yes. Rĩu kumania na rĩu hĩndĩ ĩyo kĩrĩa ndaikĩrie mahiga kuma ndauma thukuru mĩaka ta ĩna. Ndokaga Kware kũrũndi mahiga. Ĩĩ. Ngona mahiga kinya nĩ ndakinyĩte handũ ngatuĩka operator wa macini ya kũrenga mahiga. But unfortunately wĩra ũcio nĩ wakinyire handũ ngĩremwo nĩguo tondũ nĩ wathũkirie mũgongo wakwa, tondũ nderirwo ndibatiĩ kuoya kĩndũ kĩritũ kuma thĩ. So as I was there, as I was training, nĩguo ndonire rĩu opportunity ĩngĩ. Rĩu twathiĩ tũcoke haha ha public participation. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndakorirwo ndĩ Kware, nĩ ndakorirwo ngĩ-register kambuni ya mĩako. Rĩu ndendaga kuma Kware njũke nyanjie kũrũgamĩrĩra kĩ mĩako. Na no ũmang'aa tondũ ona baba witũ nĩ anjĩrĩte anjigĩre wĩra. Ngĩmwĩra aca, I can be able to make it on myself. No nĩguo onire effort. Ndathiĩ Kware ndanjia gwĩka tũũndũ twakwa nĩguo onire mwanake ũyũ anga ena effort, reke ndĩambe nyone ũrĩa areciria. Ndĩmwĩrorere. Reke ndĩmwĩrorere. It helped me a lot and ndĩ Kware nĩguo ndarigĩrĩirie kũ register gakambuni ka mĩako. Hĩndĩ ĩno ya public participation ngĩkĩrwo ngĩcagũrwo ndĩ nĩwaigua he ngurubu hena umbrella yacagũrwo ĩtagwo CBO. Ngĩcagũrwo ndĩ ta chairman wa CBO ya Gatũndũ North. Ndacagũrwo ndĩ ta chairman wa CBO ya Gatũndũ North nĩtwathire nĩtwatwarirwo seminar nyingĩ na mũndũ agĩthoma kĩrĩa agĩthomire tondũ niĩ ndiakĩrĩ mũndũ ndanda. Gacagaca-inĩ icio rĩ, niĩ nĩ ndokaga ngathũkũma 500 kana 1000 yakwa. Ndĩ ndĩ chairman wa CBO gĩcagi ndatuagwo tarĩ niĩ ndũgamĩrĩire disability yothe Gatũndũ North. Kĩoguo nĩ ndahũragĩrwo thimũ nĩ andũ aingĩ, anga he mwana mũhingĩre mũciĩ, anga he kĩĩ. Niĩ tũikarĩte nawe haha That time ndarĩ chairman wa CBO nĩ ndarutĩte makĩria ma ciana 26 mũciĩ. Arĩa makoragwo mahingĩirwo. Arĩa makoragwo mahingĩirwo matiendaga kũrutwo. Ona he kana ndarutire nginya ikũmbĩ gatũire ikũmbĩ mĩaka yako yothe for 11 years kuma gaciarwo. Ũgakaruta ũgagatwara. Ĩĩ. And I would appreciate Madam Mary and by then MP Kĩgo. Tondũ nĩ matũteithagia mũno ona kũhe ciana icio access ya gũcicarĩria children's home na gũcithomithia na bursaries cia CDF. Rĩu kumania na hau rĩ, kambuni yakwa nĩ yakĩrĩkire. But one thing I was sure about, by then gũtirĩ kambuni ya disability yaheagwo tender Gatũndũ North. So I went and saw and saw the our former MP that by then was the MP of the in chair arĩ Mr. Kigo Njenga Kigo wa Njenga. Do you know what Kigo wa Njenga did? Arire, I remember he told her, his fund manager, nengera mũndũ ũyũ kawĩra we anjeherere. Caria kawĩra ka 500,000 anjeherere. Those are his words. No little did he know ta atĩ nĩ ngabatarĩka mũciĩ ũcio rĩ. Rĩngĩ. Rĩrĩa kawĩra karĩa ndaheirwo ndaheirwo ga gũ fence Kamwangi DO's office. Na ngĩthiĩ ngĩruta wĩra mũtheru kinya gũkĩra mũndũ ũrĩa wakire obici ya CDF ya Gatũndũ North. Rĩu nĩguo ndacokire ngĩtwo rĩngĩ ngĩanjia rĩu kũheo wĩra. Na hau that is where I started my construction journey. And today I'm a I can be proudly say, I can proudly say I'm a contractor ũkinyanĩirie ikĩro kũringana na watho wa contractors in Kenya. Na nĩ nduta ngoretwo ngĩrutanga mawĩra maingĩ. Tiga no rĩu gũkwamĩte kidogo, no nĩ njũĩ Ngai no ekũhingũra mĩrango. Na inyuĩ ma MP mwĩ kũu, ona ithuĩ no tũrabatara wĩra, twĩna ciana no tũrarera. No mũrarera. Ĩĩ. Wow, no iga wĩna ciana na nĩngwenda tũkinye hau ha bamĩrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Waithaka, nĩ ũgũcoka gũka kũgĩa na bamĩrĩ na nĩ tũĩ kũringana na ũrĩa tũratũra matukũ maya, andũ arĩa arĩa makoragwo me waiga twaiga tũtikũmeta disabled, able Able differently, differently. Maita maingĩ nĩ ũkoraga mũndũ ta rĩngĩ nĩ araikara kahinda karaya ta rĩngĩ angĩkona mũthuri, ta rĩngĩ angĩkona mũtumia. Ndiũĩ kana we nĩ yagũtĩkire long kũringana na ũrĩa ũhana na kana nĩ wagĩire bamĩrĩ. Reke njuge bamĩrĩ ndĩnayo. It took me, it never took me a long time. Harĩa nda, nĩwamenya o mũndũ o mũndũ he stage ĩrĩa akinyaga akaigua rĩu nĩ ndĩrabatara gũkorwo ndĩna bamĩrĩ. O niĩ gũtirĩ step ya mũtũrĩre ingiuga ndĩ nda miss. Ũrĩa wa skip, aha. Ĩĩ. Rĩu nĩndakinyire hĩndĩ ngĩigua nĩ ndĩrenda gũkorwo na bamĩrĩ. No rĩu although nĩndagĩthiĩ gereire a lot of challenges ona ngĩetha mũtumia, tondũ airĩtu aingĩ mokaga makona ngĩruta magũrũ ũtu hwainĩ makora. Akarigwo, twatinda na mũndũ wega. Twatinda na mũndũ wega na rĩu rĩ, rĩu nĩ atuĩka nuthu, auma mũgima nĩ atuĩka nuthu. Haha ti mbere mũndũ ageka atĩa? To tameraga ũkoragwo wĩ nuthu kana ndũngĩrire mũndũ. Nĩ kwarĩ na nĩ ndarĩ na that ĩtagwo ndũ mentality atĩ ndera mũndũ ũrĩa ahiana ndekũhota kũnyamũkĩra kĩ ũrĩa ndariĩ. Kĩoguo niĩ ndiameraga. No ndona rĩngĩ nĩ manjia kũra ngĩona kana aingĩ magetigĩra ũkona ũyũ nĩ arehe ũmĩrĩri no nĩ aretigĩra. Rĩu nĩ hakinyire handũ ngĩanjagia kwĩra tũhiki ũguo tondũ kwĩragwo atĩrĩ you kiss a lot of frogs before you find. Rĩu rĩ ndambirie nĩ ndanjirie kũmera rĩu he mũirĩtu wanjĩtĩkire wanjĩtĩkĩrire etagwo Wawĩra, Alice Wawĩra wa Mũgo. Na rĩu nĩ okire na tũkĩhikania na ĩtagwo ũhiki wa mabebe-inĩ. Ĩĩ come we stay. Nĩ twambire kũgĩa na ũhiki wa mabebe-inĩ, no nĩ ndamwĩrire rĩu rĩ, niĩ ũhiki wa mabebe-inĩ ndigũwenda, nĩ tũbatiĩ gũthiĩ kũrĩ aciari aku na aciari akwa makĩmenyane nĩgetha mũtũrĩre ũgĩke atĩa, ũgĩthiĩ na mbere. No nĩ twagĩthire kũrĩ aciari na and we did our traditional wedding. Wow. Na ngĩthiĩ na Gĩkũyũ gwĩtagwo kũracia, agũtwara mbũri mĩrongo. 99 nĩ ũrutĩte 99. Reke njuge ndirĩkĩtie no nĩ nyanjĩtie. Ũrutĩte Ndingiuga ndingiuga ndirutĩte na ndingiuga nĩ ndĩkĩtie nĩ ndutĩte ngarĩkia tondũ Mũgĩkũyũ augaga nĩ mũracia ũmwe ũtekaga atĩa? Ũtatĩra. Oh, ũtatĩra. Ĩĩ. Rĩu ndĩ mũracia ũmwe ũtatĩra. No rĩu nĩ gwakĩmĩrire kĩũndũ. Aciari aya ona tondũ ndĩrathiĩ ona kũracia, matiamenyaga ũrĩa hiana. Tondũ mũirĩtu ndamerĩte. Rĩu nĩ twagĩikarire na mũirĩtu, tũgĩikara na mũirĩtu we kahinda karaihu ka mĩaka ta ĩna, tũkĩgĩa kana. O mũirĩtu akĩgeria gũcũrania kweri mwanake ũyũ nowe kana Kana hihi Ĩĩ, ndogo. nĩwamenya airĩtu mũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno mũkoragwo nĩ mũthimagĩra mũndũ. Ĩĩ no gũthimĩra no nginya. Rĩu finally nĩ twakĩgĩire kana. No rĩu twagĩa kana rĩ, aciari a mũirĩtu nĩ mokire kuona kana. O ũguo kũgerera ũguo randomly, he indo anga mokĩte kwanga kũrehe ũcũrũ wa mũkio kĩ, ĩ kana gakĩongithio. Rĩu nĩ mangorire itarĩ magũrũ. Na kaũndũ kau kinya ũmũthĩ ũyũ gatirĩ kametĩkĩra. Gatirĩ kamaingĩra hakiri-inĩ. Na mũirĩtu ndamerĩte. Rĩu niĩ kũringana na ũrĩa ndĩciragia kana ũrĩa njĩkaga atĩrĩrĩ, nĩ makinyire handũ nginya makĩenda gũbunja ũthoni ũyũ. What? Na magĩikara makĩgĩraga mũirĩtu wao. Ĩ makĩndunya mũtumia rĩu. Na nĩ ndĩrenda kwĩra eroreri ndũkanatharaũ mũndũ ũrĩa ahiana. Wetha nĩ mũthĩni, wetha ti mũthĩni, wetha we wĩna aciari especially aciari nĩo marathũkia ihiko cia youth thikũ ici. Tondũ ta rĩngĩ mũirĩtu nĩ ahikanirie kwa mũirĩtu mwanake ũyũ nĩ athĩnire, mũirĩtu nĩ arera aciari nĩ marare na we mwĩ ta mũciari nĩ ũraiguĩra mwana waku tha ndarenda kũrĩa thĩ, ndarenda kũrĩa thĩna. Rĩu nĩ hakinyire handũ tũkĩmenana na aciari aya biũ. Kinya mokage literally kwĩra mũirĩtu ũyũ gũtirĩ kĩndũ mũngĩteithania nake. Ciugo icio nĩ ciandurire mũno. Na rĩu nĩ tũgianĩte na mũtumia ũyũ mũno nĩ ũndũ wa aciari ake. Tũkagiana biũ nginya ĩgakinya handũ orĩte maita mana o ngĩmũgĩraga. No rĩu nĩ akinyire handũ ithe akĩaria ciugo ciĩna ruo mũno. Akiuga no narĩ korwo ndamenyaga wĩna wathe ndingĩarekire mũirĩtu wakwa akũhikĩre. Na ciugo icio nĩ ciandurire. Na nĩ sorry mũno no ngorwo nĩ ndacokirie ũru. Tondũ onaniĩ ndarĩ na marakara makwa, o mũndũ nĩ arĩ marakara. Mũirĩtu ũyũ aciarĩtwo marĩ airĩtu erĩ, matirĩ kĩmwana, rĩu niĩ nĩ ndagĩciara kĩmwana, ithe nĩwe ũyũ nĩ arenda kĩmwana gĩkĩ. Rĩu nĩ wona conflict ĩyo ĩgĩkorwo ĩ ĩ very high, akĩhũthĩra very harsh words towards me. Wamenya niĩ njũĩ mũciari nĩ wa kũndathima. Rĩu angĩkĩnuma rĩ, ũngĩgĩka atĩa? Nĩ arakũruma nĩ ũndũ wa condition yaku. Ĩĩ nĩ ũndũ wa condition waku. Haya another thing arakũruma atĩrĩrĩ, tondũ mawĩra maku nĩ mathiĩte thĩ. Rĩu ngĩmũria, ndakinyire handũ ngĩmũria, nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ na mawĩra makwa marĩ off peak, marĩ peak, at the peak, why didn't you behave like this? Mũndũrũme nĩ aharaga na nĩ agũaga na akambata, o ũcio ũharaga nowe wonaga rũ. Nĩguo anjĩrire niĩ ona angĩkorwo ndamenyaga wĩ kĩonje niĩ ndingĩarekire mwarĩ wakwa akũhikĩre. Ngiuga nĩ thengiũ na ngĩmera Ngai akũrathime na ciugo icio waria Ngai akũigue. And that is it. Rĩu kinya rĩu tũgĩtigana na mũndũ aikarĩte maica make rĩu. Yes. So rĩu nĩ mwatiganire na mũtumia na rĩu ũikaraga ũguo? Ndingiuga nĩ twatiganire tondũ onake rĩ, no okaga na nĩ ahũragĩra thimũ na nĩ twaragia, no ũkaigua ũritũ mũnene ũrĩ kĩ, ũrĩ ha aciari ake. Na nĩ mũirĩtu rĩu wa gũthikĩrĩria aciari ake rĩu na ndũngĩkĩmũgiria gũthikĩrĩria kĩ. Na nĩkĩo ngũigua ngĩra mwĩroreri. Inyuĩ ta aciari mũtige gũthũka kũingagĩrĩra kana gũthũkagia mĩciĩ ya kĩ? Ya ciana cianyu tondũ mwana ũcio nĩwe wecagũrire, nĩwe wacagũrire tiwe wamũcagũrĩire mũndũ, we nĩwe wecagũrĩ, na we nĩwe ũbatiĩ kũmwĩra okorwo nĩwe wecagũrĩire rĩ, na nĩ mũthuri ũyũ kana mũtumia ũyũ nĩ akinyĩte makinya wa ABCD rĩ, ndũbatiĩ gwĩka atĩa? Yes, ndũbatiĩ kũthũkia. Yes. Wa, pole sana nĩ macio mothe wagereire na mũciari angĩkorwo wĩ hau na hihi mwana waku nĩ ahikĩtio nĩ mũndũ rĩngĩ ũhana wa ithaka wakĩigua aciari amwe matikoragwo marĩ okay tũtiendaga gũtengũra aciari no ciugo ingĩ mahũthagĩra igũrũ rĩgiĩ ciana ciao ti ciugo njega ona hanini na pole mũno mũno wa ithaka no tũkũhũpũ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ Rĩu mwana waku nĩ athiĩ. Nĩ mwagĩte mwana ũngĩ kana mwakoretwo mwagĩa kahĩĩ gaka? Twakoretwo twagĩa kahĩĩ kamwe, na ona twagĩa kahĩĩ kau kamwe rĩ, nĩ magĩkoire, na rĩu nĩ gagĩthomithagio nĩ aciari acio a mũirĩtu, na ĩgĩkinya handũ kinya mũciari ũyũ ndangĩreka nyone mwana wakwa. Ĩĩ, kinya mũthenya anjĩrĩte ndoka kuona mwana no ekũnyitithia and it happened. Ngĩthiĩ ngĩona mwana ngĩnyitithio. No rĩu ndiaikarire thĩiniĩ mũno tondũ thigari nĩ cionire mahĩtia ti niĩ ndakĩrĩ namo. Na rĩu kumania na hau ngĩkiuga rĩu rĩ, haro cia aciari niĩ ndikũhota kũrũa na mũndũ ingĩta baba. You rather humble yourself and life continues. Hĩndĩ ĩrĩa agakira ũguo one nĩ ekire mahĩtia rĩ, na niĩ nĩ ndamuoheire, ndikoragwo na thĩna, ndikoragwo na ũritũ, ndigũkoragwo ndĩmũkuĩte ũritũ ngoro-inĩ yakwa, nĩ ndamuoheire na Hĩndĩ ĩrĩa agaikara thĩ one nĩ ekire ũru rĩ, kana mũirĩtu ũyũ nĩ agĩkire ũru tondũ matikiugaga niĩ mahĩtia makwa marĩ kĩ rĩ, niĩ no magoka mangore na tũikare thĩ twarĩrĩrie ta andũ agima na tũtigathũkanie ngoro. Yes. Wa, hĩndĩ ĩyo rĩu magũtunya mwana kwarĩ rĩ, nĩ ta ihinda rĩigana atĩa rĩthiru? Nĩ tũraria ũhoro wa, mũtumia ũyũ akoretwo on and off, on and off. Rĩu hĩndĩ ciothe e kwao, niĩ ndirĩ ndetĩkĩrio kuona mwana wakwa. Na mwana ena mĩaka ĩigana? Mwana thaa ici arathiĩ mĩaka ĩtano. Ĩĩ. Wa, that is very sad, very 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 sad. Na o tũgĩthiaga na mbere rĩ, hĩ rũgano rũu nĩ rwahutia mũno, rũgano rũu nĩ rwahutia mũno kuona atĩ mũciari mũndũ ũngĩkũrathima ona arahana tarĩ gũgũ curse na ti atĩ nĩ we kũhĩtia ũhĩtĩtie, arakwĩra maũndũ macio mothe agakũruma nĩ ũndũ wa condition yaku kana ũrĩa ũhana. Na we ti kwĩyendera gũkorwo ũhana ũguo. Aca. Nĩ Ngai waugire ũgũkorwo ũhana ũguo. No nyende o tũgĩthiaga na mbere rĩ, wambe warĩrie aciari. Aciari arĩa mahithaga ciana ciao, mathiaga thibitarĩ mũciari akagĩa mwana wĩ differently abled, abled different nĩguo wameta. Na toguo wakorwo watwĩra atĩ ihinda rĩu warĩ chairman wa gĩkundi kĩu, nĩ wakorirwo ũkĩruta ciana 26 mĩciĩ-inĩ ĩtiganĩte. Warĩrie mũciari ũcio wagĩa kana, athiaga agakahitha ikũmbĩ, ndendaga aume ona riũa ndotaga. Yes. Mũciari we ũranjĩrorera, wĩna ciana, wĩna mwana ta rĩngĩ wĩna wathe, ndũĩ mwana ũcio kĩrĩa agakorwo rũciũ, na ndũĩ kĩrathimo kĩrĩa ũhingĩrĩirie. Kĩoguo niĩ ingĩkũhoya na ngũthaithe wĩ ta mũciari ũgĩte mwana wĩna wathe, ndũkanahingĩre mwana ũcio ũngĩ. Mwana ũcio ara deserve right ta mwana ũrĩa ũngĩ. Ena right ciake ta mwana ũrĩa ũngĩ. Na thikũ ici kwĩna advantages nyingĩ cia andũ mena wathe. Mwana ũcio reke athome ta andũ arĩa angĩ, ta ciana iria ingĩ, na ndĩ very sure mũndũ mwana ũcio ona no no maybe nĩwe ũngĩkorwo kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wa bamĩrĩ yanyu yothe. Ngũkũhe example ta he mwanake twathomire nake, onake arĩ o ũguo. No rĩu wega wa aciari aitũ matiatũhithire. Thaa ici nĩwe gĩtugĩ kĩa mũciĩ ũrĩkũ? Ũcio wao. Ona niĩ thaa ici nĩ niĩ gĩtugĩ kĩa mũciĩ witũ. Nĩ niĩ ingiuga nĩ niĩ ndakorirwo ũtheri wa mũciĩ witũ. Nĩ ũndũ wa niĩ nĩ ndagĩire na exposure mbere na tene gũkĩra ciana ici ingĩ citũ, my brothers and sister. Na nĩ ndahotire kũmateithia kinya harĩa ingĩahotire kana harĩa ingĩhota, na kinya ũmũthĩ ũyũ no tũteithanagia tũrĩ ũguo tũrĩ ana, tondũ gwitũ tũkoragwo four siblings, no tũteithanagia na mũndũ na maũndũ magathiĩ na mbere. Yes, na mũciari wĩ hau ndũĩ kĩrathimo kĩrĩa ũrahingĩrĩria, tondũ mwana ũcio ithuĩ twĩtagwo able differently but uniquely made, tondũ kĩrathimo kĩrĩa tũkoragwo tũkuĩte gĩkoragwo gĩ kĩnene. Yeah. Are you the first born in your family? I'm the first born son. Or the first born son? Yes. No. There is my elder sister. Yes. Okay. Yes. Wow, that is very, very, very nice. Haya, haya, ngwenda warĩrie rĩrĩ, andũ aya rĩu apart from aciari aya mahithaga ciana ciao rĩ, he andũ mamuoyagĩrĩra in a very negative way. Ũkona mũndũ atĩ ona ndingĩenda kwĩnji associate na mũndũ hihi wĩna wathe, ndingĩenda gũkorwo na mũrata wĩna wathe, kana ũgakora mũrarutanithia wĩra nake, but nĩ arakũnyarara mũno mũno makĩria. Andũ ta acio no ũngĩmera atĩa? Andũ ta acio niĩ ingĩmera, for one, everyone is a candidate of being disability. Very true. Everyone, ndũkecirie, njĩraga my sisters na my siblings na arata akwa hakuhĩ, hĩndĩ ciothe waumagara ũguo wahaica ngari wakinya kũrĩa ũrathiĩ, ra Ngai waku thengio, tondũ everyone is a candidate of disability. Ndũramenya ngari yathiĩ yagwa na hau rĩ, kana nĩ ũgũtinio kũgũrũ kana nĩ ũgũtinio kĩara, tondũ ona ũngĩtinio kĩara wĩ disabled. Yeah, true. Mũtige kũnyarara. Kehũthĩra kiugo kĩnyarara tondũ kũnyarara kĩna deeper meaning. Andũ mena wathe, tondũ andũ mena wathe nĩ andũ meyũĩ na nĩ andũ mekuaga ũrĩa gũbatiĩ, na nĩ andũ mangĩkũrehe mangĩkwĩra kiugo gĩgũgũteithia mũtũrĩre-inĩ. Na tũkoragwo, by the way, tũkoragwo tũrĩ andũ ogĩ mũno upstairs. We are, niĩ ndirĩ ndona kĩonje, reke ndige kũhũthĩra kĩonje, sorry, ndirĩ ndona mũndũ wĩna wathe who is not who cannot help you being who you are, na he mũndũ ũngĩ kana mũndũ wĩna wathe ũtangĩkũ guide ũndũ. Ĩĩ, kĩoguo we wĩ hau ũngĩcemania mũndũ wĩ need na rĩngĩ ena wathe, ndũkanarege kũmũteithia atĩ tondũ nĩ wamũnyarara, atĩ tondũ ona kwanyu gũtirĩ. Haya, my next point is to the clan. Clans ici tũkoragwo nacio kana mũhĩrĩga, ndũkananyarare. Atĩ mũtumia ka mũirĩtu nĩ aciara mwana wĩna wathe na nĩ wa mũhĩrĩga wanyu mũmũikie nja. Tondũ kĩu no kĩrathimo no ũrĩa Ngai eka atĩa? Gũtirĩ mũndũ ũciaragwo oĩ ũrĩa egũkorwo na gũtirĩ mũndũ ũciaragwo akĩmenyaga rũciũ rwaku rũgakorwo atĩa. Kĩoguo mũhĩrĩga inyuĩ mwĩ hau mũtikananyarare andũ mena mawathe. Tondũ maybe rũciũ, rũciũ rwa mũndũ ũcio wĩna wathe nĩguo rũgakua mũhĩrĩga wanyu wothe. Ĩĩ. Yes. Very nice words. Haya, aciari aya nao ta rĩu ũngĩtua kwarĩria mũciari ta ũcio wagũtunyire mũtumia, mũtumia akwendete, mũtumia agũtĩkĩte o ũrĩa we ũhana, aciari nao macoke moke magũtunye mũtumia, acio nao ũngĩmera atĩa? Acio niĩ kĩrĩa ingĩmera rĩ, ũndũ wa mbere, mabatiĩ ongorwo nĩ mwanake, reke hũthĩre gĩthũngũ, they are supposed to let go. Tondũ onao matangĩetĩkĩririo mahikanie nĩ maithe mao rĩ, mwana ũcio ndangĩonekire, nĩguo? Na ti kwenda kwa mwana ũcio, nĩ kũringana na maumbile ya Mungu. The Bible says that everyone is born or is made by the image of God. Yeah, very strong. So everyone is at the image of God. Kĩoguo mũgĩe na ngoro ĩyo ya gwĩtĩkĩrĩka. O kũrĩa mũrũguo arĩthiĩ kana mwarĩguo arĩthiĩ, akũrehere akwĩre mami baba ũyũ nĩwe mũndũ wakwa. Despite the challenges zenye ako nazo. Despite nĩ gũthĩna, nĩ mũthĩni, kana ena wathe, kana nĩ kũmũcugurĩkĩra ũrĩmũcugurĩkagĩra, ũbatiĩ kũmũnyita ũrĩa wareherwo nĩ mwarĩguo. Tondũ gũkũ Kenya tugaga mũndũ wĩna mĩaka 18 rĩ, ũcio na ithe ti mũndũ mũgima. Na nĩ mũndũ ũngĩhota kwĩmĩkĩra decisions ciake. Niĩ kĩrĩa ingĩmwĩra aciari, mũtige kũmĩkĩra ciana decisions. I'm not telling you not to guide your child. Just give them guidance, but let them make their own decisions. Kĩũguo rĩ, inyuĩ mwĩ hau mũbatiĩ gwĩtagwo atĩa? Acceptance. Kũhe acceptance o ũrĩa ũrĩreherwo hau, na ũcio no akorwo nĩwe kĩrĩa mwangatha waku. Nĩwe ta rĩngĩ ũgakorwo ũtheri waku. Kana nĩwe ũgakorwo ũtheri wa mũciĩ waku. Nĩguo. Tondũ nĩ tuonete andũ aingĩ, mũndũ akahika mũciĩ warĩ na thĩna, akomĩrĩria thĩna ũcio, but finally at the end, ta rĩngĩ mũciari ũcio nĩ amũnyararĩte. No na ciana ici ingĩ, siblings ici ingĩ ciakũra, mũciari we wanyarara ũcio kũrĩa mwarĩguo athiĩ tondũ kwĩna thĩna, na atĩ we tondũ wĩna tũbeca tũnini. Ngai nĩ okaga agakũninĩra mbeca icio, no ũkona mũndũ ũrĩa ũkũhonokia mũciĩ ũcio nĩ kũrĩa mwarĩguo, mũthuri wa mwarĩ, wa mwarĩguo kana mũirĩtu wa mwanake waku. Agoka akahonokia mũciĩ ũrĩkũ? Kĩoguo ta aciari no nyende kũmera, tondũ ona niĩ ngĩrĩ mũciari, mwendagĩre ciana cianyu mawega na mũgaci guide and most of all mũkamahoyagĩra. Na harĩa mangĩenda assistance mũkamateithia, no mũtige kũmamĩkĩra decision na mũtige kũnyarara. Ingĩhũthĩra kiugo kĩrĩkũ? Mũtige kũmanyarara. Kana ndũkananyarare mũndũ tondũ ndũĩ rũciũ rwake rũgakorwo ha. Yes. What is that one thing ĩrĩa ũiguaga no wende kwarĩria hihi mũndũ ta rĩngĩ wĩ thĩinĩ wa condition ta ĩrĩa we wĩnayo kana mũndũ wĩna wathe na ta rĩngĩ ndeĩtĩkĩrĩte, nĩeyonaga akehũthia, gũtiaga maũndũ ta macio kũringana na ũrĩa mũndũ akoragwo ahana. Kĩndũ ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere niĩ ũrĩa ndathomithirio na ngĩbuata na nĩkĩo ĩndeithĩtie kinya ũmũthĩ ũyũ, nĩ kuga ũndũ wa mbere wĩĩtĩkĩre we mwenyewe na ngoro yaku, tiga na arĩa me nja kana arĩa mũrona, we mwenyewe wĩĩtĩkĩre na ngoro yaku uge this is how I am and this is how I'll be for the rest of my life. You accept who you are. Second thing, after accepting who you are, what next? Ũgũikara hau rĩu nĩ weĩtĩkĩra arabu Ũkũrĩa mahiga. Go out there, encourage people and be who you are. Be what God made you to be. And most of all, pray for yourself and pray for your family. Yes. Watwĩra nĩ ũtwarithagia nginya ngari. Wega biũ. Wathomire driving na ũgũtwarithia atĩa? Niĩ reke ngwĩre yarĩ kaũndũ funny. Baba arĩ na ngari ndĩ mwana. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndaheirwo magũrũ maya ma artificial rĩ, tũgĩthiĩ nake ũguo nĩ ndonaga ũrĩa aratwarithia nĩkĩ areka. Rĩrĩa gũtiga ngari mũciĩ rĩ, ngeka demonstration. Haiya. No ngari ndĩgũthiĩ, ndikũrurumia. Mũthenya wa mũthenya baba nĩ okire akiuga agĩtiga ngari na agĩthiĩ na athuri angĩ magĩthiĩ he handũ magĩthiaga. Niĩ nĩ niĩ anengerire cabi thiĩ ngaige nyũmba. Rĩu handũ ha kũiga nyũmba rĩ, ndetereire abuĩrie. Ngĩoya ngari ngĩmĩcokia ribathi, ngĩthiĩ ngĩmĩiga parking harĩa amĩigaga. Haiya. Oka rĩ, oririe nũ waingĩririe ngari parking. Akĩrwo nĩ niĩ nyingĩririe. Ndahũrirwo haro. Atĩ? Ndahũrirwo haro. Nũ ũkũhete rũtha? Hĩndĩ ĩyo yarĩ manual. So later on after ndarĩkia thukuru nĩguo ndacokire ngĩ-learn. Kwĩna Rocky Driving School, they offer driving license for the disability for the automated cars. So for me nĩ ũndũ wa gũthiaga na mabara rĩ, na nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ hyper hĩndĩ ciothe rĩ, hĩndĩ ĩmwe mũthuri ũrĩa wanjĩrire thiĩ Rocky rĩ, nĩ athire akĩhĩtũka kũgũrũ tũthiĩte ũthoni handũ. Na twarĩ tũrĩ erĩ, tũrĩ erĩ. Tondũ ũthoni ũcio warĩ wa mũrata, na rĩu nĩwona ngari ũrĩa ciũkaga, mũndũ akarehe ngari yake akĩheo andũ a gũgĩthiĩ. Rĩu gũtiarĩ na andũ angĩ. Rĩu tũkĩrwo niĩ tondũ no niĩ ndatigara rĩ, waingĩra ngari ĩno twĩke atĩa? Rĩu nĩ athire akĩhĩtũka kũgũrũ. Arĩ mwarimũ wa Rocky. Akĩnjũria rĩu rĩ tũgwĩka atĩa? Ndagĩtũka kũgũrũ. Ambire harĩ handũ twakinyire agĩthiĩ bata nĩguo agĩtũkire kũgũrũ agĩthiĩ bata. Akĩnjũria tũgwĩka atĩa, kana njĩte my cousin, ngĩmwĩra aca ndũkũmwĩta. Mwĩre arehe cabi cia ngari. Na ũguo nĩguo ndaumĩrire highway. Na ũguo na ngari ya mũthuri, ona ũrĩa ndatwarire ngari ĩyo ndetĩkagia ndirĩ license. Ngĩmũtwara thibitarĩ agĩthondekwo, ngĩmũtwara gwake na niĩ ngĩinũka gwakwa. Ona ũthoni tũtiathire. Kuma hĩndĩ ĩyo rĩu ũkĩmenya? Kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu acokire after akĩhona, nĩguo acokire akĩhũrĩra thimũ tondũ twagĩcenjanĩtie namba. Akĩnjĩra no thiĩ andĩhĩre kothi ya driving. Na ngĩthiĩ akĩndĩhĩra. I did a half course. Akĩnjĩra we hatirĩ bata wa gũtinda ũgĩthiĩ full course, tondũ maũndũ maingĩ ma bara nĩ ũkĩũĩ. Moĩ. I did a half course. I was given a driving license. And that is how I knew how to drive. Na mwaka o ũcio Ngai akĩndathima na niĩ ngĩrehe ngari yakwa. Yes. Na rĩu ũguo rĩu nĩguo wamenyire gũtwarithia Na ũguo nĩguo rĩu ndamenyire gũtwarithia ngari. Rĩu thaa icio no ũnjĩre tũthiĩ Gĩthumo, tũthiĩ Mombatha, gũtirĩ kũndũ itangĩtwara ngari. Na wĩna magũrũ macio ũkĩ-drive rĩ, ndũiguaga ta ũranoga kana? Hapana. Tondũ rĩu nĩndamenyerire. Kũgũrũ kũu gũkoragwo gwĩ gwa kĩndũ kiro 4, kiro 5. Kũmwe? Kũmwe. Niĩ nĩndamenyerire. Nĩ ũgũtuonia ũrĩa magũrũ macio mahana. Niĩ nĩndamenyerire kũwokaga with that weight. Rĩu ona tiga kũwoka, ona tiga kũ-drive. Ona ihenya ndũngĩnduta. Ona ihenya huwezi nishinda mbio. Unakimbia ukiwa na hiyo Wega mguu biũ. moja ya 5 kg. Both are 10 kgs. So you can imagine I run faster than a normal person. Ah, hiyo ithaka nĩ ũra Ndiramũhĩngĩca nĩguo kũrĩ. Okay, me I need to see that leg na njigue ũrĩa kũigana mwĩroreri, tondũ mũndũ wĩna 10 kg magũrũ. Yes. Na wĩna weight yaku mwenyewe. Na wĩna weight yaku So that mwenyewe. means we tuge, for example, wĩna ta weight igana ũguo. Personally, itegwĩkĩra ya magũrũ rĩ, ndĩna kiro 90. Wĩna kiro 90? Ĩĩ. Ũcoke wongerere 10. Yes. Kiro 100. Ngoragwo thakagĩra either kiro 100 rĩa kiro 100 kana 110, rĩa 60 hau, depending. Na nĩkĩo niĩ hakũrĩa niĩ hagĩra irio, tondũ ndĩramenya wĩra ũrĩa wĩ mbere yakwa nĩ ũkuoya magũrũ marĩkũ. Yes. Wow, hey, asante sana. Ndiũĩ kana no ũtuonie kũgũrũ gwaku ũrĩa kũhana. Ĩ kũgũ kũhiana ũguo rĩ, gũkũ nĩ kũrĩ kwarĩ na deformity, kwarĩ na ciara icio ithatũ. Gũgĩkĩrwo, there is a pin ndagĩtarĩ mekĩraga kũgũrũ kũu gũtikangurwo makĩria hau. Oh, no gũkũre makĩria. Pin ĩyo ĩngĩrutwo no gũkũre makĩria. Ĩĩ, haya, nakuo gũkũ rĩ, Gũkũ nĩkuo half. Gũkũ nĩkuo half, kũu nĩkuo kwarengirwo. Nakuo nĩwona nĩ gwekĩrirwo mbini, gũtingĩkũra makĩria hau. Oh, ĩyo nĩyo mbini. Mbini ĩkĩragwo haha. Ah, oh. Ĩĩ. Na mwena ũyũ haha ngĩkĩrwo haha. Ĩĩ, nĩ ĩroneka. Wow. Yes. Rĩu mwĩrori, ngwĩciria nĩ wakorwo ũkĩona na niĩ rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Ithaka, ũndũ ũmwe rwanduta nĩ kwaga kwĩnyarara regardless of what mathĩna marĩa wĩnamo, ũrĩa ũhana, ndũkanenyarare, wĩĩtĩkie na maũndũ macio mangĩ mothe nĩ makũ fall apart. Mũndũ gwĩtwo Ithaka, sijui ama unaweza vaa miguu tuone vile maybe. No njĩkĩre? Ĩĩ, no wĩkĩre nĩgetha tuonie mwĩroreri ũrĩa Ngai ekaga maũndũ. Kũndũ kũngĩ Kenya ngwamba gũkũrehera ng'ombe ũmũthĩ. Twambe tũmone ũrĩa mahana and then utazivaa later. Ngũmũrehera kũmwe mwambe muone. Ĩĩ. Haya, sawa sawa, haya, tũrehere tuone. Yes, mwĩroreri, we are back, na otoguo ũrakĩona, you can see the Waithaka that we had earlier before nĩ a transform, nĩ acenjia rĩu nĩ ekĩra magũrũ, nĩ Waithaka mũgima. And so ũgũtuonagia kũgũrũ kũrĩa ũkoragwo ũkĩhũthĩra gwa kiro 5 kũmwe. Gũkũ nĩkuo kũgũrũ ũkoragwo ũkĩhũthĩra. Gũkũ ona ũngĩthukia ũguo nĩ ũkũigua this 4 to 5 kgs. Mtazamaji, ma nĩ kũritũ. So haya, nyito nyita o ũguo. Ndenda tuone rĩrĩ haha ũguo, haha ũguo harĩa ũharũkagia. Rĩu haha sponge ĩno ĩkoragwo ya gũteithĩrĩria ndũkahihinywo nĩ the plastic one, na nĩyo ĩhũthĩkaga ta thogithi. This is normal sponge, no ĩhũthĩkaga ta thogithi nĩgetha ona ũngĩkorwo ndũrĩ na thogithi rĩ, no kĩratũ kĩu ndũngĩgirio, ndũngĩremwo gwĩka atĩa, gũgĩkĩra. No wĩna niĩ I prefer socks kuliko hii, tondũ socks is more adjustable than having this. No ũhũthĩre thogithi na wage kũhũthĩra sponge ĩno, kana you can do both? You can do both. It's according to you, to whatever you want. Haya, na hena mũcibi wa kũrũmia Ũyũ kũgũrũ no wa kũu. Kuoha kũgũrũ just in case. Rĩu okay, once ke ngũhe theory ya kũgũrũ gũkũ. Once wakinyũkia rĩ, the leg, your leg goes up, yeah. Haya, wakinya rĩ, ũgekindĩra. So nĩwona rĩu kwĩna friction. Rĩu friction ĩyo rĩ, wahota gũkorwo ta rĩngĩ nĩ gũteng'era ũrateng'era, ũgĩthiĩ kũikia kũgũrũ ũguo rĩ, wone kũgũrũ nĩ gwaku nĩ kwa artificial yaku nĩ yacomoka, nĩ yathiĩ, nĩ yahũra ũrĩa ũngĩ kana nĩ yeka atĩa. So nĩ prevention ta icio nĩcio twĩkaga na mũcibi icio, nĩgetha rĩu ona ũngĩteng'era kana ũhũme atĩa kana ũthiĩ kũ kana ũrũge atĩa, atĩ kũgũrũ kũu gũgũkorwo kwĩ intact, gũtirĩ hĩndĩ gweka atĩa, gũkauma kũgũrũ-inĩ gwaku. Yes. Kũgũrũ gwaku nĩ kũrĩ kwauma? Ĩĩ, rĩmwe ngĩthaka mũbira ndĩ kĩhĩĩ twĩ primary, tondũ I was a sports person. Ĩĩ, kwanauma ngĩthiĩ ngĩ score goal. Rĩu handũ ha goalkeeper kũnyita mũbira, ateng'ereire kũgũrũ. Sorry, nĩ gũtheka. It was a penalty. Yeah, you're allowed to. Rĩu handũ ha kũnyita mũbira, ateng'ereire kĩ? Kũgũrũ. Kũgũrũ. Rĩu nawe nĩ kũgwa wagũire? Rĩu naniĩ nĩ kũgwa ndakĩgũire. Si uliumia? Hapana, nilikuwa nishazoea. Ulikuwa ushazoea kuanguka? Ah, Reke ngwĩre mũndũ wa disability hau na ndamenyerete kũ kĩrĩa kũgwa ndoĩ wathe nĩ kuga atĩa. Ĩĩ. Ĩĩ. He, so mwĩroreri ngwĩciria nĩ wagĩkorwo ũkĩona kũgũrũ gũkũ and you can imagine wona Waithaka ũguo ahana ndũngiuga atĩ e handũ, ndũngiuga nĩ ũrĩa tũkuonete harĩa gabere, like he has the artificial legs na thaa ici nĩ mũthuri mũgima. Ngwĩciria nĩkĩo aciari acio your in-laws hihi makuona rita rĩa mbere matiecirĩtie ũguo nĩguo ũhana. Ndigwĩciria nĩguo Because mecirĩtie. you are such a strong man. Ona mũndũ angĩkuona ũguo ũgĩthiĩ na njĩra atangĩkiuga wĩ handũ Ona we. mũndũ ndangĩmenya angĩngora nyũmba maica marĩa njikaraga nyũmba gwakwa na maica marĩa njikaraga nja rĩ, they are two different Yeah, lives. very true. Because nona rĩu ndoka nyũmba nĩ ngũruta magũrũ. Na rĩu kĩrĩa ndĩ nja ndirutaga. Ĩĩ nĩma wĩ nja ndũngĩruta. Ĩĩ ĩĩ tondũ nĩmo marateithia mobility yakwa. Yes. Haya, gũkũ ũikaraga tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, ta rĩngĩ wanaikara ũguo ta rĩngĩ ũrutĩte magũrũ maya rĩ, ũkauma na hau nja, twana tũgakuona tũkamaka kana ũkona mwana ũcio nĩ amaka na nĩ arĩra? Ona matiendaga kũnguhĩrĩria. Matiendaga kũnguhĩrĩria. Nĩ ũndũ wa kĩmako kĩrĩa makoragwo nakĩo. Ĩĩ. No rĩu no me acio no ciana. No rĩu andũ agima arĩa tũikaraga nao mburoti nĩ moĩ tondũ kaingĩ nĩ makĩonaga ngĩthiĩ ngiuma nja gwota riũa ũguo rĩrĩa itathiĩte wĩra. Ta rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa mwana wakwa ararĩ gũkũ nĩ ndĩraumaga nja tũgathaka na mwana wakwa. Another thing mwana wakwa nĩ wamenya anyonirie ũguo kuma ndĩ mũnini. Kĩoguo nĩ etĩkĩrire na akĩona na akiuga oĩ baba anavaanga gumboot. No ndarĩ ataũkwo atĩ ici cikoragwo ci yes. Wow. Wow, asante sana nĩ gũtũhe kahinda kau ga gũkorwo tũkĩaranĩria nawe na ona ũkĩarĩria mwĩroreri wĩ harĩa. I know this story nĩ gũkorwo ĩkĩ encourage andũ aingĩ mũno mũno na yũhĩgie andũ aingĩ na mũno mũno aciari arĩa makoragwo makĩhitha ciana ciao nĩ tondũ nĩ makoragwo na hihi mawathe kana nĩ makoragwo na mathĩna matiganĩte ona to wa magũrũ, maitho, he andũ matakoragwo moko, hena andũ meciria mao matakoragwo makinyanĩire biũ. Nĩ wakorwo ũkĩũmĩrĩria ngoro cia andũ aingĩ and I know andũ arĩa aingĩ marerorera video ĩno nĩ magũ feel me motivated mũno nĩ ũndũ wa rũgano rwaku. For me I usually say each and every day I live, I should encourage someone's heart. I should encourage someone's emotions. To kũmona guoko hĩndĩ ciothe. Ona thirikari yatuna guoko, nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya wĩ we are, you are an individual. And as an individual you must find your surviving tactics. Ĩĩ. Wow. Yes. Asante sana na mwĩroreri ngũcokerie ngatho cia mwanya nĩwe ũkoragwo haha ũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũkĩrorera video citũ, nĩ wakorwo ũgĩ subscribe and by the way guys tũtigĩtie andũ only 100 and maybe some few people nĩgetha tũkorwo tũgĩkinyia 10,000 subscribers haha Gĩkũyũ Flavor Media na nyambe ngũcokerie ngatho nĩwe ũkoretwo ũgĩtwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya from zero subscribers nginya rĩu twerekeire 10,000. Nĩ gwĩrutĩri mũingĩ tũkoretwo tũkĩrutĩra na support nene mũno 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 yanyu nĩ gũkorwo tũkinyĩte haha ũguo tũrĩ. Tũkĩrĩkĩrĩria Waithaka ngwenda warie ciugo ciaku cia mũico nĩgetha tũthiĩ tuone how you walk. Niĩ ngwenda kũ encourage mũndũ wĩna wathe hau nja. Ũmenye ti mũico wa bũrũri. Kũgĩa wathe gwaku tiguo gwĩtagwo kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika ugali. Ũbatiĩ kwĩhe muoyo na uge hena rũciũ. Na ũkĩheaga muoyo you prove to those twametaga regulars, you prove to those regular people that you also you can do it and you can make it and there's a bright future ahead of you. Wow. Yes. Koguo rĩu ithuĩ andũ arĩa hihi tũtarĩ na wathe mwatwĩtaga twĩ regulars. Regulars, yes. Twĩ regulars Ĩĩ. na inyuĩ. Ithuĩ na ithuĩ we are able differently. Wow. Yes. Wow, asante sana na mwĩroreri hau nĩho tũgũkorwo tũgĩgĩkinyia tabarĩra itũ ya ũmũthĩ. Ũmũthĩ yuma tabarĩra ya gũkũhe mwĩhoko ona gũkorwo ĩgĩkũ educate maũndũ maingĩ marĩa ndĩramenya wakorwo ũgĩthoma mũthenya wa ũmũthĩ, na tũcokie ngatho cia mwanya mũno. Ũmũthĩ tũkũmemerekagĩria indoors kwa mũndũ ũĩkaine ta Waithaka gũkũ nĩ Gacororo. Juja, kaunti ya Kiambu. Ngatho cia mwanya, till next time. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Murang'a. Remember to subscribe to Gĩkũyũ Flavor Media. I love you all, asante sana.